ni tutungatite ni thiite ugitu konagia mwathani ke tuiritwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayo wake tuli agai au tonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho ikara ugikaga maundu maria makenagia Ngai nake nari gukuhigagiria uria ngoro yaku iriragiria tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa ma nduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na ma na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio rekei tumburire mehia maitu tuiretie aria tukuhota guturia maruto turie na aria tukuhota tuikare thi twitikire kuhera mbere ya Ngai ithe itu wa tene na mwathani ritwa ria mwathani rirogocwo andu othe ni turugame rumothe ucio kurogia kwi Ngai murio ria watwikire muru wa mundu ugoco kurogia kwi Ngai roho mutheru uria utwegoragia na gatwikira hinya mwathani marumaniriire mwathani agocwo hindi iyo ni ugagitana nake Jehova agwitike ona wanirire nake oige atiri nie uyu haha atiriri ugindo wa kimeno ona kwaria ndeto cia waganu ona gutwike ati ngoro yaku ni kwiyiguira mundu muhututha ona ka mundu uria munyarire umuhe kiria abatairio nikio gia kumuriganira ri hindi iyo niguo utheri waku ugathera kuria kwari nduma ndumanu ona yo nduma iria winayo itwike ota muthenya faria na akuhunagirie kundu kumu ona mo mahindi maku amekagire hinya nawe utwike ota mugunda winitheirio mai na utwike ota githima gitahuaga mai na ruo ruciaro ruria rukoima hari we ni rukagoca gwaka maganjo maria matene na njiaro iria ituire itacokereirio nawe ni uri getagwo ugucokereria wa kundu kuria gutharuritio ona mugurania wa njira cia kuria guturitwo ona ningi atiri ungigarura kuguru gwaku utige guthie na mithiire ya guthukia muthenya wa thabatu ona muthenya wa gikeno naguo muthenya ucio wa murirwo Jehova utwe wa gitio ona uteage na gutiga gwika maundu maku we mwene kana gucaria o maundu ma gwikenia ona kana kwaria ndeto ciaku we mwene ri hindi iyo ni urigikenera ni undu wa Jehova na nie ningatuma uthiage uhaicite mbarathi ugera kundu kuria gutugiru guku thi na nguirithagirie nguhe igai ria thoguo Jakubu uririage nigukorwo kanua ka Jehova niko karitie ciugo icio Ngai arathime ciugo ciake
Praise God, church. Amaritwa ni Simon Kirumba. Nako githoma ria keri. Yumete ibuku-inĩ rĩa Filipi 4 kuma kamuhari ka 6 nginya ga 9. Filipi 4 kuma kamuhari ka 3 nginya ga 9. Nĩkuga tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa ũikaranagia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na kũrĩkĩrĩria atĩrĩ, ariũ a ithe itũ, maũndũ ona marĩa mama na marĩa matĩĩku na ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa mangĩendeka ona marĩa me na ũhoreri, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio rĩ wĩciragĩrie ũhoro wamo. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ na mũkĩmona, ĩkagai mo, nake Ngai mwene thayũ nĩarĩikaraga na inyuĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, agĩrĩhio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaicia igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũturĩtie ndu, tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa screens, tũhoe twĩ ngwatanĩro. Ithe witũ mũthingu, twĩrĩire tũtigane kũrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ thĩ, na atĩ tũrehage mabataro maitũ mothe kũrĩ we. Twakũhoya na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, atĩ ũtũtherie kuma kũrĩ ũhinga wothe na maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu, nĩguo twendanage na tũteanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo ũrĩa wariũkire nĩ ũndũ witũ. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Item number 25. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku,
ukamahe maundu maria makahoya tuingiriri mwathani na utuhithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya ota uria mangitwagirira na utume tumenye horo ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndukirore mundu ucio muriganitie umuria kiumia giaku kihana atia akorwo ni agukuhiriirie tamurie ni kaundu kariku urakenio niko kiumia kiu giathira tukimwira tukirugame na iguru tukimwira tutikirugame ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu mweri uyu wothe tukoretwo tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri na toria muona na murona kuria nja uria kuiyurite gukaiyura hama na gukaiyura andu tondu muthenya wa umuthi ni turacekwo ugima witu wa mwiri tuhu koguo ni turehariria ni undu wa uhoro ucio. Kihunjio kia umuthi ni kihunjio very interesting tondu uria gutuhunjiria egukuo tikirikaniro kiri ihinda ria kugoca na guthathaia Ngai. Riu twarikia haha tuguthii oronja nigetha tumenye cukari witu ukinyite ha na maguta nigwihoka mutinare irio cia maguta hwai tondu nituramwirire mutikarie. Riu no amwe manjirire ni marariganirwo koguo mekorire makiria biu. So karibuni sana, karibuni. Ani thengio so lava ni karibu turakena ni gukorwo hamwe nawe. Riu thengio muno, karibu sana. Nitukwagite ihinda inene riu giretiguo timwagite muno. Thank you Canon. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo tugoce mwathani tondu ni agirire. Bwana asifiwe. Tuhure wambarario Ngai wa Ngai ciothe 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 Ngai ciothe hinya wena hinya Ngai wa Ngai ciothe wena hinya ni ahotaga Ngai wa Ngai ciothe ni ahotaga Ngai wa Ngai ciothe ni ahotaga arogero Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario ni wega muno muno Baba Ngai ucokagia mahoya niwe unginyithĩtie haha amũkĩra ngumo no voci nĩ wega mũno mũno Baba Ngai ũcokagia mahoya niwe unginyithĩtie haha amũkĩra ngumo no voci niwe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara ndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama njagĩra wega waku tugi mũingĩ
cia kũrũgama ndĩragĩra wega waku ngĩmĩtana marĩtwa maku wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara enonja ũrĩta mĩringo kaitũrĩkia mũkũrũca cianĩro cia kũkaringia wega mũthamana baba enonja ũrĩta mĩringo kaitũrĩkia mũkũrũca cianĩro cia kũkaringia wega mũthamana baba wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara wewe mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara makofi Kai Jesu ni mwega atwendete waimire igũrũ agĩũka gũkũ nagecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ ariĩ nawe ĩna nĩendaga mũno tũherwo nĩya o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe ĩni Jesũ na rĩakũre ndũgũ mũno we nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe okĩrĩa magara akamahe ĩni inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake tarĩ mũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ gwakwa ndakamũtiga ĩni inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake tarĩ mũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ gwakwa ndakamũtiga ũrĩre Jesũ witũ rũrĩ haleluya ona tũthathaie gũthiĩ mbere ya Mwathani ũmũnengere mabataro maku wĩtie thayũ mũtũrĩre-inĩ waku ũmwĩre nĩ ũmũbataire ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo atwaranĩte hamwe nawe nginya hau ũmwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana take nĩ thank you Mwathani nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ thank you nĩ tondũ wa gũtũgomania nyũmba-inĩ yaku thank you nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũtugu wa magegania thank you nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twagũcokeria ngatho gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ ũtũĩ marĩa maratũthĩnia marĩa matũritũhĩire marĩa twoka namo nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ ũtũĩ roho tuko wa gũtwarahũra
utuĩke wa gũtwĩkĩra muoyo mwerũ, tuĩke wa gũtwerũhĩria hinya, tũkĩingĩra wiki ĩngĩ tũingĩre twĩna hinya waku, tũcemanie nawe twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, ũtuĩke wa gũtũnyotora, ũtuĩke wa gũtwaũra mĩrigo Mwathani, tume nyũmba-inĩ ĩno tũcemanĩtie nawe nĩ tondũ wewe unjarahũre Mwathani, unjarahũre, njetereire Jesu kũigua rũgambo rwaku, unjarahũre Mwathani, unjarahũre, njetereire Jesu kũigua rũgambo rwaku, twĩtie thayũ kimwe Mwathani kianatuma thayũ nĩ rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩtarĩ mĩgima, rĩmwe rĩrĩa tũraturwo, rĩmwe rĩrĩa ndagĩtarĩ atwĩra no mũhaka tũnyuage ndawa, na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mweri ũyũ wothe wa kanana nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũkahũthĩra ndungata ciaku arĩa othe manarũgama haha kwaria. Ona rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũnengera ndungata yaku ndagĩtarĩ Emily moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũmũhũthĩre o ta coro
nigetha ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithe witũ wa igũrũ tume tũrĩ andũ marathimĩtwo na mateithĩkĩte nĩwe. Rĩu tũgĩikara thĩ nigetha ndagĩtarĩ atwarĩrie, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra na ithuĩ tũhũthĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuikare thĩ. Nĩ tũrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ na mwarĩ wa ithe witũ Emily. Rĩu ndiendaga niĩ kuheana cia mũndũ, nyendaga akeyaria, tondũ ndahota kuga wĩ level 5 ũkorwo nĩ ũrahũrirwo transfer ũratwarwo Gatũndũ. Rĩu koguo ngĩtwĩra wĩũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ cukari nĩguo. Mwathani agocwo murega kamutararia kamura gĩtigĩra ũthecoga cindano no kanini. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Emily Wangeci. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ mũno wa cukari, ndutaga wĩra kũrĩa Thika level 5 hospital, na ngwĩciria no wega kũgweta tondũ we mũndũ tangĩhota gũka Thika level 5 waige raini nĩ nene. Raini kũu nĩ 10 cia kũbangwo, akwenda gũka kuonwo privately. Koguo nĩ ndĩ na handũ nĩ ndĩ thibitarĩ yakwa ĩtagwo makutano ma Mwea. Kũu nĩ kuo thiaga rĩrĩa itarĩ wĩra Thika level 5. Ũguo nĩ ngwenda gũcokeria kanoni witũ ngatho nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩrĩ rĩa gũka kwarĩria kana tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ mweri ũcio wothe tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, no ũmũthĩ tũgũthoma ũmũthĩ ona nĩ tũkũmenya ũrĩa tũikarĩte. Thiĩ tiguo na ndĩmwĩre ũmũthĩ andũ nĩ mathimĩtwo kanoni. Nyuma harĩa andũ matirainũka, mathimĩtwo nginya gũkũ igũrũ. Nĩ tũrathima ithimi nyingĩ, koguo ndũkaigue guoya, ĩtĩkĩra gũthimwo. Gĩtũmi gĩa tũkore na igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tuonete mathibitarĩ maitũ andũ aingĩ arĩa mokaga kũu na arĩa makomete mathibitarĩ maitũ ta niĩ ngĩruta thĩinĩ wa public hospital 50% ya arwaru aitũ aingĩ nĩ arĩa mena mĩrimũ ĩno ya cukari, mũrimũ wa pressure, cancer, maũndũ ma depression kana kũgũrũka na maũndũ macio. Ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ twĩnayo kũrĩa, na nĩkĩo ũmũthĩ tũrenda at least nĩ tũrenda kũnyihanyihia raini kũrĩa. Nĩkĩo ũmũthĩ tũroiga atĩrĩrĩ, no nginya twĩmenye tondũ andũ aingĩ matithiaga thibitarĩ, mũndũ etagĩrĩra nginya rĩrĩa arĩtwarwo. Thiĩ tiguo ũgweterera nginya rĩrĩa ũrĩturwo nĩ handũ, ona waturwo nĩ handũ hau ũgũikara ũnyue Panadol, ũgũre mara moja, wethe cia toro, wĩre nĩ kũnyua maĩ, ũnyue maĩ maingĩ atĩ nĩ ũkũhona, but thĩna ũrĩa wĩnaguo mwĩrĩ ndũrathira. Koguo ndĩ haha ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, no nginya twĩtĩkĩre atĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩguo number 1 mbere ya maũndũ mothe. Tondũ ũngĩkorwo we kuma wetagĩrĩra nginya rĩrĩa ũrĩrwara, ĩndĩ ũgĩkinya kũrĩ ithuĩ-rĩ tũragũtũma kwĩ ndagĩtarĩ ta 5. Nĩ ũrabatara kuona wa cukari, nĩ ũrabatara wa pressure, nĩ ũrabatara gũthiĩ kiriniki ya cancer ũkarorwo tondũ nĩ kuoneka rĩngĩ nĩ ũimbĩte handũ na nginya meciria ti mega. Koguo nĩ ũrabatara nginya gũthiĩ counseling ati tũkamenya cukari witũ hana atĩa. Tarĩ wathiĩ harĩa twĩna ndagĩtarĩ aingĩ mũno harĩa nja, gũtirĩ na raini tondũ thibitarĩ nĩ ta 4 na gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ kũhudumio. Koguo ndũkagĩe na ihenya atĩ nĩ ũkwara raini, gũtirĩ kwara raini. Ambarore mwĩrĩ waku ũmũthĩ gũtirĩ wĩra, thimwo rorwo cukari wakwa hana atĩa, pressure tondũ ta rĩu niĩ ndutaga Thika na ndĩna mũrwaru wa cukari haha, no mũrwaru ũyũ to cukari tu enaguo, mũrwaru ũyũ ena pressure, mũrwaru ũyũ ena cancer, mũrwaru ũyũ ena arthritis. Nona na rĩu korwo maũndũ mamwe korwo nĩ mamenyekire tene
tutingire hau ringi ona ndawa ndungikorwo kinyua na kindu kira kiratuma mirimu ino ingia muno thiini wa ino community riu mirire ni twathukirie biu ithuĩ tũrĩaga kũrĩa tondũ nĩ wona irio wakora andũ makĩrĩra nĩ ũkũrĩte nĩ ũrenda kũrĩa na nĩ ũkũhũnĩte nĩ ũrenda kũrĩa kana mathaa maku mathati nĩ makinya ma kũrĩa na wĩ mũhũnu ndũrĩ mũhũtu ũrenda kũrĩa gwĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ ũkũrĩa wathiĩ toro ndũngĩkoma nĩ stress ya mwĩrĩ nginya toro ndũngĩona nda nĩ imbire ng'orotire kũu ũreciria nĩ kawaida na kũng'orota no thĩna tondũ maguta maiyũrire mwĩrĩ nginya kũrĩa thakame yaku ĩgereire kũiyũrĩte maguta nona na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ pressure mũno ĩna arũme. By the way, hypertension is more common in men. No wathiĩ thibitarĩ very few men come to the hospital nĩ atumia maiyũrĩte kũu no ti kuga arũme ti arwaru nĩ warwaru no maikarĩte kũ me mũciĩ ari ũranjĩrire atĩrĩrĩ ararehete mũtumia wake I think last week aranjĩra iwaroragia mũtumia wake cukari wake warĩ igũrũ mũno rĩu nĩ twamũheaga maĩ na kũmũtheca macindano ma kũgĩthia sukari rĩu mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ era mũtumia wake sasa wewe umeacha maji nyumbani umekuja kuwekwa maji hapa unaona mimi siwekwi mimi nakunywanga pombe inanisaidia mimi nakunywa pombe si ukunywe pombe na maji na utakuwa mgonjwa rĩu kaundu takau no mũthuri wa mũrora arĩ mwĩrĩ wake to mwega no ndangĩtĩkĩra gũthimwo pressure ona sukari ũgire ndakũrorwo eti mũrwaru we ahonagio nĩ njoi na maĩ koguo rĩ rimwona nafikiri hata Bible inasema ujinga pia ina contribute mĩrimũ tondũ mũthuri ũcio egũikaranga ũcoke wona nĩwe warehwo na nĩo maiyũrĩte wondi ona ti atumia na mararehwo when they are very sick na rĩngĩ marehwo na matirĩ na andũ a kũmarora tondũ rĩu andũ nĩ manogire nĩ gũkwĩra thiĩ thibitarĩ ndũkaga so ona andũ nĩ manogire ona matiũkaga gũkũrora koguo tũraiga atĩa mĩrĩre obesity ni one of the contributing factors kwĩ mĩrimũ ĩno yothe ũraigua na ni communicable cancer sukari pressure na nĩkĩo nginya ũmũthĩ nĩ tũrathima kiro nĩgetha ndagĩtarĩ akwĩre atĩrĩrĩ wagwo nĩ ũkona kiro cigana twĩna nginya mũtaaramu wa irio nĩngũmuonete harĩa ndiĩ kũrĩa thiĩ twĩna nginya ataaramu wa irio gũkũ megũkwĩra wega wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa 1 2 3 ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ tiga kũrĩa indi ciothe tondũ nĩ kũrarĩo ati andũ mekuga atĩ ndaga kũrĩa tuge rĩngĩ ona nĩ ũrĩ sukari but now nĩ ũndũ wĩkĩrire nginya stigma wakora andũ makĩnyua soda ũkanyua tondũ kwenda andũ mamenye nĩ ũrĩ atĩ nĩ megwĩcia wĩ mũrwaru ige mwĩrĩ tu waku bata wa gũtindana na mũndũ ũrĩa ũngĩ si mwĩrĩ ni yako koguo mĩrĩre no nginya tũrore na tondũ masukari maya maingĩ tũrarĩa mairio maingĩ ũrarĩa cabacinya ngima nĩyo nyingĩ mboga ndũcemanagia nayo atĩ ndwendaga ũhoro wa spinach ndwendaga ũhoro wa cabbage atiakorwo nĩ ta nyama nĩ njũru niĩ ndimenyaga kũrĩa andũ merĩirwo nyama nĩ njũru tondũ ũigua rita rĩa mbere mũrwaru akwĩra ndarĩo nĩ ndagĩtarĩ ndikarĩe nyama nĩ ĩrarehe cholesterol ndarĩo ndikarĩe matumbĩ nĩmo maratũma anga cholesterol maũndũ macio there is no scientific reason for that kĩndũ kĩrĩa kĩratũrwaria nĩ starch ona ũngĩthikĩria cancer cells cikenagĩra kũrĩa kwĩna cukari thiĩ mũtiguaga ũguo cancer cells ciendaga cukari na koguo rĩrĩa warĩa ngima nyingĩ ithiaga ĩgaconvertwo into sugar into glucose ĩyo yaingĩra mwĩrĩ yaingĩra in your vessels kana kũrĩa thakame yaku ĩragerera ũgaform kĩingĩ ta clot kana koguo mũkia waku wa thakame kũrĩa thakame ĩragerera ũgacekeha koguo thakame ĩkĩgera ni kama kujiforce damu inashindwa kupita na nĩkĩo ikaraga ũkaigua mũndũ ũyũ tuma nake nĩ tũkwaragia
no akiroro rimwe tu sasa roho imechoka damu hata haipiti mundu nege na kindu teta myocardial infarction tu sasa damu hata your heart cannot even beat because of the amount of cholesterol that is in your body. Na nikio nginyo muthi ni turathima maguta ndukainuke tiga kuinuka thimuo, especially if you are 40 and above. Thimo cholesterol yaku we umenye kinyete ha ni kuri nginya ndawa cia cholesterol. Nona ni kuri kinya ndawa cia cholesterol ndukaigue guoya na ni ukwirwa korwo wina thina kuri orethie ithu tutikwanja kugeria resort ciaku tugwetagire guku ngania we tengera Kenyatta ngathie kwa pana. Sisi we are professionals. Totigo Victoria kana ukwe stress to guthomithia wega and we take you through. Ton mirimo no thigindikire na andu no ngera kinyita nyamu kwoguo kwina maitia mari kuma kumenya umuthi ati I need to work on my weight. Ati ninkufatara atiriri kilo ciakwa hau ciriri ti njega. Akorwo ni thia kliniki ya sukari kana pressure ri sukari wakwa bado ti mwega pressure yako ĩrĩ igũrũ. So I need nikufatara ku discuss na daktari wakwa menye uria ngumanage ke sukari wakwa uria pressure yako ĩgũka ke thĩ na watara ithimi ta ici imwe kuria gwitu na ni public hospital. Cholesterol tunalipisha 1500. Imagine hapa 400 peke yake umepimwa, alafu uende nyumbani ungoje kupanga laini huko. Ako anita prostate adhuria na megoko. If you are above 50, research has shown that in 100 men who are above 50, 13 are likely to develop prostate cancer. 13 of the 100. Na prostate cancer ingimenyeka tene inwamenya ni guthondekwo nethire tika gwetera nginya riri ori umotu kumaita twendi guthuguma ugaga ni ucuru ranyute hwae ni mai ati ndiranywa maingi. Hapana, hiyo ni ugonjwa itikira. And I'm talking this njoyate ona relatives cia nyumu cio ni mukumera ndungia mundu ungi advice nitiguo tono no ithuĩ turathie tukagia na stress cia kugura ndawa gutwara ndoya thibitari kwoguo twaga kuma-educate makamenya ku magwetera nginya turithie mathiko kana India oria kaundu kangi thondekirwo tene na gathire. Taru in the morning I was telling the youth I have a lady in my clinic and diagnosed with breast cancer in 1982. Up to today she's alive. The reason being cancer yonekire tene na kirutwo nyondo na kihona problem. Kwoguo tiga gwitigira riu ndamenyeka guguthia atia wamenyeka ri tondu ndui mirimu imwe inevitable ndui kaba kumenyeka tene nigetha iki atia umenye hau hangi uria tuguthie rugendo ruu. No wakira waigua guoya wathie mucii wahitha murimu we ndio utaumia. No menye mirimu ino ri ti murimu ungikuraga umenyeke rucio ukue rucio the following day. It is a process. It is a progressive disease. Ugutua kionje ugia andu mucii ti ati wamenyekana cancer ni ugakua rucio. Kwa hivyo tunasema wacha tuanze saa hii. Na ndio unaona mchungaji ameonelea ndagutwara andu iguru na andu maikarite guku ni arwaru ni macungire na gucunga ti ati gustoro ni kurwara araigareke mamenye mwiri wao hana atia si ndio. Kinyo muthe twina ndagitari ya magego ino magego kiundu undu mwa kumenya rimwe wina sukari ni kwanja guthira magego kanua umuthe twina ndagitari ya magego haria ni mararora. I've seen kwanza men wame respond vizuri sana pale kwa tent yao. Enda uangaliwe, maybe the problem si ati ulikula sukari ukiwa mtoto, you are diabetic. Ni vizuri tena uko na kindonda imeishi kwa mguu ama wapi umekuwa ukijifanya dressing, but hiyo kindonda inaweza kuwa ni cancerous, inaweza kuwa ni sukari ama immunity yako iko chini. Umuthi tutirathima HIV kwisia mutungatiri ni aronire ithuothe tuko sawa
kosa tutirathima ndukaigue guoya muti tutirathima ende ngi twathima andu aingi ni mainukire sijui ni nini watu wanaogopa tutirathima HIV umuthi ithimire turathima ni icio tondu HIV nayo ni orongi ni tukaria muthenya ungi no the other thing is cancer ya cervix atumia umuthi if you know if you are sexually active wena muthuri kana ndole no wena mundu na hau uguo umuthi ni turarora for free imagine for free andu mathimetwo muno guko iguru we are serving privacy ona gutiri mundu ukumenya ni wathimwo we no we ukumenya waingira hau ni ndaika igire no kero ria maundu mahana result ciroima hau I have a 32-year-old with cancer of the cervix. And a cancer of cervix, and diabetes. Nona. Naturally, the commonest cause of cancer of cervix is virus. It's a human papilloma virus. 99%, according to WHO, human papilloma virus is the cause of cancer of the cervix. Kwa worry, umodhere. Ukwaga kurorwo niki tia gweterera rucio we mutumia ginya wanjie kuona discharge fane wanjie kuona ni ora bleed rengi no akinyire menopause period cia stiokaga but now when you are 60 65 no wanjie kugia na bleeding you know that is not normal no ungirorwo tha ici ri ndagitari ni egukwira atiriri ndona ahana nona kana uko clean uko sawa si utasikia vizuri sana so I think it is very important to do these things tondo mirimu eno ekuo ithio ni turamiona twi mandagitari twi kuria wira-ini umwe ni uthiaga ugasemanya na murwaru very desperate gutire murimu atari na mundu ucio ni agwa ni guikara maisha ma kawaida we want to work turenda kuruta wira ni turenda guthukuma ni turenda tuke kanitha mutungatiri agatuona tutikwenda guikara mucie ati ni twarwarire thigitiguo tikwenda ati o muthenya Monday we kliniki ya sukari Tuesday we kliniki ya pressure Thursday ni uthire kwa mahende yani maisha maku guo niguo mahana hau tutigokinya hau tutirakinya kinya muthi no turathima ginya stress levels twina ataalamu a stress utaenda upimwe uambiwe stress yako imefika hapa pale because you've seen tariungi ukarucio level 5 kwa kuyurite o no warora most of these people are either depressed they are stressed mirimu ya mingi menayo igereire maundu maitie ukomaga unginya no ageire mirimu ingi ni undwa yes maisha ni ngumu saa hii pesa hakuna lakini do you know ugiaria na mundu kana a counselor waigwa wina thina tarima ni twaririo ni I think the last 2 services umone privately you'll get help assume that you are okay and deep inside you no ndo gihenia no raigwa atirire nie ndire sawa nginya andu ni marakwira Emily uko sawa ugasmile uguo no ni uramenya maundu maku timega koguo turaiga ati reke twanjie let's start now waniki uraigire thirikari ni kuri na andu marathiruka thuko ici mecie they are being called community health promoters. I don't know whether you have seen them. They are doing a good job. Mandiketwo ni thirikari no ndika mari okwo kana mishara ni agire marathire mecie magithima gasukari magathima pressure makarora nginya ndawa irio nywaga to ninyonaga magitumwo klinikini yakwa nie kwe mutumia ukira atuthima sukari wakwa korwo wi iguru anduma tondo ona thirikari irenda go focus na primary prevention tondo kiria treatment kana mithondekere ya mirimu ni very expensive tari murimu wa sukari ni very expensive and it's not free. We are praying that one day thirikari neko igatiriri andu aya sukari na pressure kama tangi heo ndawa tuhu kana makirihiro ni NHIF tondu ru urakora atiriri akwa ni ta hari ankoragwo thika
For you to see me, and it is a public hospital, you have to first pay 400. Wale mana wengi umeta kiandu tu, umeta na kiganjo wherever, hata labda umekuja mguu. Sukari waku igoro, pressure igoro, wena mathina tofauti. Wambi ole 400 for you to see me, and it's a public hospital. Dawa ile ngukuhe gutire dawa free. Akwa nita insulin, thibitari thaisi turamiendia 580. You know that is a lot of money. Na hena dawa ingi ukuheo, to nginya ni wina thina ungi. Akwa nita dawa cia kumeria, uraigwa tablet imwe na ni thika level 5, a tablet it's costing you 60 shillings. And you are supposed to take it for life. Mwana. Kwa mirimu ni very expensive. Na nikiorona maundu ma health nikio igwa ringi tutura migomo. Gutire services tutirare ho anga interns matirare ho. It is very expensive to manage health. No twajia twerutira thaisi witikira ati no nginya umenye mwiri waku uri ohana. Ndugukinya hau, ndugukinya handu wa kwendia indo ciaku nigetha uthio gathondekwo India, nigetha uthio ugekwo dialysis. Tari urakora ona nginya kubuka murwaru dialysis ni kuiyoru. Urero thie Gatundu, Kiambu kana private. Kwa nini tufike hapo? Kwa nini ungoje mpaka ufike ile kiwango, yani ati sasa wewe ni support tunakupea? That is the best management that we can give you. Na kora wina mathina tamacio thibitari kora na ndagitari wonaga, don't sit there and say sisiki uchungu ni utire andu aratura to ni ukora mundu ni okara kwira atire ni uti no ndiraigwa ndagitari no wathima pressure imana mere sukari weke wethate ona ndurathomeka no utire undu araigwa na nikiare no mundu ucio ri arwarire kindu 5 years ago no ari one mutwe panando mara moja nini vitu kama hiyo kwigwatie sigwatio angake, you know, we have all the reasons to refuse to be seen or to be screened. So mimi naomba tu pia exercise hiyo ni another part that is contributing to hiyo ni kwaga gwika mazoezi. Ona kwa ni walk ugithiage ona kilomita 2 muthenya ugacoka ukaigwa ni waitaga thigino kanini, gathigino kau kanini waita kongerera ka insulin mwiri waku. Insulin ile andu ingi sukari matari no ugwe wathie kilomita 2-3 wongerera ka insulin mwiri waku. Koguo ri ni ta wethondeka uthigina ku wathigina kwa hingura mikia yaku kuria thakame yaku iragerera nekagera wega. Koguo na mathina maya ma cholesterol we ndungicemania namo tondo ready every day you are doing something. Sio kukaa ati mimi job yangu inakuanga mzito sana ati ni andu aingi maugaga ati ni wira wakwa ari ukorwo murito muno no ukera mundu cia terere wira uyu no amenyerire wikaga muthenya. This is what you do every day. Kwa hivyo mwili yako imezoea. Kwa guo ri geria kaundu kangi ge gukunogia egutuma uite thigino na gutire kindu urariha. For those who can afford the gym akora na gym akuwe nawe ugathi ukoni exercise iri ongeka na no njira ya kwimenyerera mwiri waku ugima waku wa mwiri na nginya kanyia cost ya family ati anu matikuthagira o mweri nginya ciana ni ciaitanirie mucie ni undu wa kugurithio ndawa ukoraga mundu o mweri aranywa ndawa cia 40 nginya ciana ni ciatigire kuinuka because kila saa ni shida ni ciaitanirie ringi no mwana omwe tigitwo ora support family urageria kugurira ciari ndawa tutikwenda gukinya hau na njira ciari era meguku we akorwo wina mwana. This is a trend I've seen. I've told you I work dutawira clinic ni ya sukari. Ciana cia between 17 100 vijana tu anatembea huku ako na sukari ako ni this the young ladies wenye wanapata watoto saa hii ile kitu unakula chunga, don't eat everything at any cravings. Ura mwana waku junk onawe no mwiri waku urathukia. Koguo by the 4th month tondo na no kaundu kangi tuonete atumia ritu ni maragia muno murimo wa sukari
na tura discover mena mieri ena itano no ni lifestyle ya mundu araikara aturanya soda yothe ati chocolate umenunua yote unakula unapea mtoto wako nini ukisiara mwana ucio you cannot go for a normal delivery no uthire guthinjwo mwana arutwo tondu mwana ucio ni kilo 5 riu ri waciara mwana mwanjia guthimwo nona ma stress majagia hau inyuothe mwanjia guthimwo mirimo sukari kichwa ni kubwa sijui nini kwa tumenyerere ona when we are pregnant don't eat everything chunga everything is in moderation na tuga moderation ukaigwa atiriri ngima ndakiria kanini no mundu cio ikarakara ri uji uji ni bado ni starch ndio amekunywa akikaka ndio huyo rengi aruta ira dukaini mundu athambuthani agera hau eigire akinya guo na thaa mugwanja ni akinya is lunch time no nona ati ndakira kuma akinyire wira-ini lunch nietia ati githeri sijui ati mixed grill no arora kindu kiria mundu ucio aria starch theri na mirimu ino yothe nginya cancer diabetes hypertension arthritis ni chakula yenye tunakula. I don't know whether you've ever discovered nimwe ni ukagira uguo karigo kana we murwaru ni toraturwa ni everywhere kila mahali nauma uri urari wokoragire na injury utukui kana kurathire atia imagine ile kitu ulikula ni venye umekuwa tu mwili yako hata injielewi iko confused. Kwa hivyo tunasema tujichunge ndio tuishi maisha mazuri tuweze kutafuta pesa ningere wathukia mwiri thaisi na nitwetereire ukiona Gen-Z president yokamonerako na wehereire. Asanteni sana, Mungu awabariki. Daktari Rohe, thank you so much Daktari, thank you so much for that. Ndimwelire mundu athoma kirikaniro giake riu kiu ni kiake na kiu ni kio kirikaniro giake arikiriria uhoro wa kuria Rahab tondu we uthomithanagia murire andu aya me haha ni aria mamenyerete kuria ngwaci tene no riu moka tauni riu ona nyeniria tugura it through the processes of processing through the githii ugathia ire githii-ini itikoragwo ire ngonyore koguo bado hena then kuna kirathi giki kingi tugaga gya carbohydrates kana kiu ndagitari ona kio na kadhalika na nginya bebe nginya products iria ithondeketwo na mitu ino ya guthia bado irio kirathi kiu. Then hena kirathi giki tugaga kya vitamins ha kiumaga hari kana kurigiriria mirimu ino tukoragwo nayo ta homa kana flu kana any other kind of complications ugakora
maguta maya tugaga hidden fat irio-inĩ ciaku, ati utangĩhota gũthima nĩ maguta kiasi gani. Tari ũngĩthiĩ ũrĩe mandathi kana ũrĩe chapo, na ndĩnjũĩ nginya amaitũ nĩ mũrugaga machapo mũno nginya mũciĩ, ũngĩũrio cabaci ĩyo ĩmwe warĩa maguta marĩa ũhũthĩrĩte harĩ cabaci ĩyo kũruga maigana atĩa, ndũngĩhota kuga. Koguo nĩkĩo turauga ũgakora mathĩna mamwe mokaga nĩ ũndũ wa indo imwe ciongagĩrĩrwo irio-inĩ irio utangĩhota gũthima uge kiasi hii ndio nimeweza kukula. Ugakorwo na akorwo nĩ indo icio cia bado, for example ingĩhũthĩra madali kana hũthĩre cabaci, he arĩa mekĩraga cukari thĩinĩ tiguo makongerera nĩ ũndũ wa cama, bado no ũgũkora mũndũ nĩ akuongerera maguta mangĩ, bado no kuona mũndũ nĩ arongerera indo ingĩ. Koguo nĩ ũgũkora maũndũ macio kana indo icio irongererwo harĩ irio ici turauga no chapo ũrarĩa, no ũngĩrora makĩria thĩinĩ ũngĩthiĩ into details what you've eaten in this chapati, ũgũkora hena maguta, group ya maguta ĩrĩ oho, cukari ĩrĩ oho, ũgũkora handũ hena bado group ĩno ya wanga ĩrĩ oho. Koguo ndũngiuga warĩa chapo ĩrĩ o iki. Koguo ona rĩrĩa turongerera irio tugaga akorwo nĩ ũkũhũthĩra gacumbĩ nĩ ũruge irio ciaku ciĩna cumbĩ, o avoid kuongerera irio ciaku cumbĩ hĩndĩ ĩrĩa irĩ metha-inĩ. Twĩ hamwe? Then ngĩrĩkĩrĩria hena nginya ũhoro wa tugaga ona akorwo maguta kana turauga tunyihie maguta, mwĩrĩ waku bado no ũrabatara cumbĩ ũyũ, mwĩrĩ waku no ũrabatara maguta maya. Koguo maguta marĩa tũngiuga nĩ turenda kũhũthĩra kana marĩa magĩrĩire ma kũhũthĩka nĩ maya maumaga kwĩ seeds, mbegũ seeds ta pumpkin seeds, olive oil, maguta ta macio makoragwo makĩhũthĩka nginya kũruga nĩ mega. Ũkoraga rĩmwe kana hĩndĩ ĩyo ya tene aguka na cũcũ kana mami aitũ nĩ mahũthagĩra maguta maya ma kuma magacamũkia tuge baba nĩ athĩnja rĩu nĩ akũruta nĩ gĩthunya akaruta gĩthunya rĩu mũgekĩrĩrwo maguta ta macio. Tugaga maguta marĩa matarĩ mega nĩ maya twĩtaga ma saturated fat, na maingĩ maumaga kũrĩ nyamũ kana maguta marĩa marutagwo kũrĩ nyamũ. Koguo nĩ kawaida in our natural families, even mĩciĩ-inĩ itũ ũkoraga maguta maya matarĩ mega mũno maya maetagwo saturated fats, macio nĩmo tũhũthagĩra kwa wĩingĩ tondũ nĩ cheaper kana atĩa, tondũ ndiũĩ nĩ aigana ũmũthĩ ona tũngĩthiĩ mĩciĩ ona gwakwa niĩ mwenye ndigwĩciria ndĩna olive oil marĩa maguta tũngiuga nĩ mega. No kwĩna natural still maguta tuge kuma kwĩ avocados. Avocados are very rich and very nice, have very good fats, natural fat, ati marĩa marigagĩrĩria mĩrimũ ta ĩyo ndaigua ndagĩtarĩ akĩgweta. Hena njũgũ arĩa marĩaga njũgũ karanga, those are still very nice fat, but all the same ũhoro wa moderation turauga atĩrĩrĩ ndũgagĩthiĩ nĩ ndũgaikara thĩ ũrĩ wika, tondũ hĩndĩ ũroika ũguo ona ũkiugaga ndagĩtarĩ aranjĩrire maguta ma avocado nĩ mega, koguo maguta ma avocado ndĩrĩrĩaga o iria ngekĩra avocado, tondũ ũmenye kilo ciaku no igwĩka atĩa, tondũ no maguta ũrarĩa. Koguo na akorwo turauga ngoro yaku nĩ gũkorwo ĩrĩ na afya njega, ũririkane hena bado ũngĩthiĩ wĩke maũndũ tondũ tugaga in nutrition there is imbalance, either it can be over kana under. Koguo na rĩrĩa ũrauga maguta maya no mega nĩmo ndĩhũthagĩra, ũkĩhũthĩra maingĩ mwĩrĩ waku no ũrathiĩ ũkĩimbaga. Na tugaga mwĩrĩ ũthondeketwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ iko na ile kiwango inatakikana kuwa inatumika. Koguo the excess irutagwo nĩ ũgakora nĩ ũrarutithia higo ciaku wĩra, nĩ ũrarutithia ngoro yaku wĩra excess, ũgakora nĩ ũrarutithia ini rĩaku nĩ ũrarutithia wĩra mũno. Koguo ũgakora mathĩna macio nĩ ũndũ wa overwork organs cia mwĩrĩ waku, ũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkamwĩra rĩu ndĩna thĩna ũyũ, na rĩu tugaga atĩrĩrĩ turenda rĩu tũkinye handũ ati ona akorwo wĩ mũrwaru ona akorwo wĩna mĩrimũ ĩyo ndagĩtarĩ yagweta ti kuga rĩu mũico waku nĩ wakinya, no turenda tũrigĩrĩrie tondũ ona he arĩa amaitũ haha maikarĩte kana awa maikarĩte haha na bado mũndũ nĩ akinyĩtie mĩaka 70 mĩaka 80 mĩaka 90 na bado akona afya. Ona ũngĩmũria kana arĩ anyua dawa cia pressure agũkwĩra ndarĩ anyua. Niki? Kwa sababu anafanya exercise, anakalia mambo yake ya chakula vizuri na agakorwo nginya atarĩ na stress. Na ũgakora nginya ũhoro sometimes ũgakora mũndũ akĩrĩa irio
ena stress I think twina ndagitari wa mental akwira ati riria ona mundu aragia stress kaingĩ waigua wahuta he mundu uri wathie akaigua ni ahuta agatengerera nyama tuthiaga kuri indathi kana ngwaci kana gikombe gya ucuru koguo o uguo ndagitari akuga rimwe ona tukigia stress kana riria twi na mathina meciria tuhanyukagira irio na koguo tutingiaga kuga kana twage kwaria uhoro wa mwiri na muikarire wega wa mwiri tutakwaria uhoro wa mbirire ngerekereria ndiramenya to muthi ni gukira kwina kiheho guo muno na mai turecemania namo thufu-ini aria makurugaga irio iria cia mugikuyu cirĩ na gathufu kana ndubia-ini otherwise mai umuthi ndiwe kana ndugucemania namo na mutungatiri ndukaigue no ni ndiramenya nginya bafu umuthi mai ni karoguo no turauga atiriri nginya uhoro wa mai keep your body hydrated ndugetere nginya riria urigwa mwiri waku urakwira ni urafatara mai kana ni uranyota hindi urakinya hau mwiri waku urenda gukwira wewe umefika somewhere very bad koguo menyeria mwiri waku na aria mekite nginya biology na aria mekite uhoro wa udagitari twiragwo 70% of your body is composed of water koguo ona korwo urona we wigana ni wina mwiri munene bado mwiri waku kana activities iria irafatara mwiri-ini waku bado no urafatara mai it comprises a whole part of your body koguo nitunyuage mai kwa wingi na mundu ndakauge ni aranyua thufu ni aranyua ndubia ni hari liquids kana hari fluids icio ciothe tugukorwo tukinyua turirikanaga mai tondu tugaga at least thirikari kana nginya honge ya iria irugamirire uhoro wa miri uhoro wa ugima wa mwiri uratwira ngirathi 3 nginya 8 kana lita 1.5 guthie lita 2 riu ndiwe hau ikarite umuthi unyuite mai lita cigana koguo ngirikiria njuge canon ni wega muno ni kuhe kanya kau na ithuothe to take jukumu itu ya guthie nginya hau nja tuthimo twiko screening because screening does not mean atire we ni warwara ona korwo we murwaru bado unaweza saidika koguo thengio muno na murathimo ni Ngai amen. Thank you. Ni nyonaga atongoria a cell groups mukegia andu amaikaire thi guku riu mukegia riu mutura mumeraga mathie matu-ini riu no mwathani akamenya andu aya ndikwenda mambe moke matu-ini kimambe maikarange nigetha mathondeke miri yao na korwo tukaheo miri ingi miega menyerera ucio winaguo onako ni tukiugaga tukaheo miri ingi miega menyerera ucio tondu ucio ungi ni kuheo kaheo menyerera ucio winaguo. Thank you so much Emily, thank you so much Rehab. Koguo haria nja riu we witikire ndirona raini itire andu matire mararikia that means andu ni metikirire koguo atumia wona twarikia aria mukwenda guthimwo cancer tukwambatana haha iguru kurathio na hau iguru tondu uhoro wa ukirora uhoro wa cancer tutikwenda ku expose koguo ni na hau iguru uingire uthie wone ndagitari no ngikorwo wina kiurio kwenda kuria ndagitari to muhaka uthie uthimwo ungikorwo wina kiurio ngienda kuria ndagitari maiyuire gukunja na ni egugucokeria angikorwo wika undu ukoragwo nako na no korwo ndumenyaga niki ndagitari ni egugucokeria ndie kana haha he mundu wina kiuria umuthi no kio kihunjio kiria gikuragio ciuria kio muthi tu no kio kirorio cio no icio ingi indekagia hare ona gutire kiuria mundu oragio haya this silence means ni moiganira eguo ni moiganira kana ni muguthie kuria hare aja semania na madagitari hare aja nigetha turie kiuria kiria tukwenda kuria tukwenda gwita andu aria mari na gicunje gia 10 na mihothi ya ngatho nigetha tuhoe gicunje gia 10 muhothi wa ngatho ukai nigetha tuhoe
wikoma kuengai nimangegania muno njira ciaku cia thiku na wihokeku muingi unjikara magegania na ndundiragia onaki nderire wagocokia Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ we ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku kuma njiarwa na njiarwa. Na thengio Mwathani nĩ tondũ mũtugo waku kũna nĩ gũtũũra wĩkaga andũ aku wega. Ndungata ici cioka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩanagarũra mĩtũrĩre yao. Kĩgongona gĩkĩ kĩanagarũra maũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Kĩgongona gĩkĩ kĩanagarũra mĩikarĩre yao. Na rĩrĩa rĩothe ndungata ici cianaturia maruta ũguo iturĩtie, mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mega ũmekĩire. Mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ũcoketie. Mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩama ũringĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Andũ aya Mwathani matianoima thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa megũkĩte. Na nĩkĩo rĩu Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya arĩa mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Amũkĩra ũriku kuma ngoro-inĩ ciao wa gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa ũmekĩire. Na Mwathani nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ meka gĩa gũgũcokeria ngatho na kũririkana gũka gũkwĩra nĩ wega, makiuma haha Mwathani wĩtĩkĩre kũmokĩria na irathimo ciaku. Ũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ manene manene mega marĩa marĩtũmaga hĩndĩ ciothe maiguage nĩ mekwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ arĩa Mwathani mokĩte na moka na gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩmeraga na gĩkamaririkania atĩ hinya wa kũruta wĩra na hinya wa kũhũra biacara, hinya wa maũndũ marĩa marĩ namo ithe witũ wa igũrũ we nĩwe ũmahete. Na makaririkana gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa monete nĩ gĩaku. Na rĩu Mwathani andũ aya nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa 10 manyitĩte na moko mao, kĩrĩa mekĩrĩte mbahaca ithe witũ wa igũrũ, ona kana kĩrĩa matũma na thimũ. Na rĩu Mwathani ithuĩ nĩ tũkwenda kũhoya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya andũ aya. Ta ũrĩa werire ndungata yaku Daudi thĩinĩ wa Thaburi ya 16 na kamũhari ka 7 atĩ maugaga kũndũ kũrĩa kwarie na kũndũ kũrĩa kwaraganu. Aya Mwathani nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 twahoya biacara ciao na wĩra wa moko mao ũthiĩ ũkĩmararamageria mĩhaka na ũtũme mĩtũrĩre yao na mĩtũrĩre ya ciana ciao na ciana cia ciana ciao, mĩtũrĩre ya maũndũ marĩa marĩ namo ithe witũ wa igũrũ ĩtũre ĩgũaga mĩhaka-inĩ ya kũrĩa kwega, kũrĩa marĩ gũkenagia na kũrĩa gũtũra gũkenagia mĩtũrĩre yao. Guoko gwaku ta ũrĩa ndungata yaku Jabethu ahoire gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao nĩgetha matikanakinyĩrwo nĩ ũgwati ona kana ũru ona ngona rĩrĩa makũrutagĩra rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 no kana mahonokia no kana makũra. Rathima wĩra wa moko mao, rathima biacara ciao iria mahũraga ona iria mathũkũmire rĩu Mwathani maikaraga mũciĩ
makĩrĩaga maciaro ma wĩra ũrĩa marutire mĩaka mĩingĩ. Aya Mwathani ũmaige mĩaka mĩingĩ nĩgetha matũre makenagĩra wĩra wa moko mao. Aya Mwathani ũmahe ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha matũre makenagĩra wĩra ũrĩa manaruta. Aya Mwathani ũmagitagĩre indo ciao itikarĩo nĩ thuthi na memenyi nĩgetha matũre makenaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa manaruta. Na andũ arĩa marĩmonaga moigage andũ aya nĩ arathime. Marathime ũciari-inĩ, marathime ũhũri-inĩ wa biacara, marathimage rĩrĩa me taũni, no marathimage rĩrĩa me kwao icagi-inĩ, marathimage rĩrĩa mokĩrĩte, no marathimage rĩrĩa makomete. Aya nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Titiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ wanjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, yugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Tũrũgame na igũrũ. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ya muoyo. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio, tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu natũraga thĩ no atũraga igũrũ. Nĩkĩo ndona imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Nĩngoima bũrũri-inĩ wa thĩ ĩno, ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ nĩkuo ndĩrĩrwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria ngĩcera bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria ngĩcera bũrũri ũyũ. Twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa irathimo ciaku iria ũtũkinyĩirie nginya ihinda rĩrĩ, ũgatũhe ũmatho kuma mawĩra-inĩ maitũ ona kuma mĩgũnda-inĩ itũ. Rĩu Mwathani ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha igũtungate, ũhoya Mwathani ũciamũre na ũcitherie na nĩgetha igĩthiĩ gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ikorwo ndathime nĩwe. Makĩria mũno wĩra wa moko maitũ Mwathani, tũkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwararamĩria mĩhaka nĩgetha tuonage wega na ũtugi waku. Na ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte Mwathani, tũhoya kĩrathimo gĩaku ũkiuge tarĩkĩha thutha wakĩo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you Kraithe. Tũhoe tũtirĩ matangatho mageni, rĩu ũrĩa mũnene no gũthiĩ ũthimwo, ũgĩe na wiki njega. Then mũthenya wa Kiumia mũkanoka mwĩharĩirie, nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ĩrĩa theru. Koguo mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru, mũkanoka mwĩharĩirie. Ũrĩa ngwendaga kuga wa kahiũ nĩ atĩ rĩmwe twathiĩ ngwatanĩro cia mahoya, rĩu ĩtagai mandagĩtarĩ maya mũkamera ũmũthĩ, tondũ andũ aya mangĩaga gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, rĩu no kanitha nĩ wathira. Rĩu rĩmwe mwaikara mũkabanga Gideon, mũkabanga mũkerana rĩu Sunday wiki ĩno, tondũ twĩna mandagĩtarĩ makĩria ma 20 gũkũ. Koguo tũtiagĩte mandagĩtarĩ mangĩthiũrũrũka cell group citũ ciothe
na nikio mekuo na nĩ megũthiĩ magĩtũteithagia na njĩra itiganĩte na nikio twĩ kanitha. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku, tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mweri ũcio wa kanana ũrĩa rĩu ũtigarĩtie thikũ 5 nĩgetha ũthire, na nĩ tũgũkũhoya Ithe witũ wa igũrũ thikũ icio 5 itigarĩte ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na twacemania gĩikaro gĩkĩ mweri 1 mweri wa 9 ngoro citũ no igagũcokeria ngatho na nĩ igakwĩra nĩ wega. Tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa the health committee kũrĩ wĩra ũrĩa marutĩte mweri-inĩ ũyũ wa kanana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũgĩtũririkania atĩ wendo waku ta ũrĩa werire ciana cia Isiraeli nĩ igĩage na ũgima wa mwĩrĩ na rĩrĩa ciarwara ikahona. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwarĩirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria, na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona mũthenya wa Kiumia nĩ watũririkanirie ũhoro wa kũhona kũgerera kũrĩ ngwatanĩro iria tũkoragwo tũrĩ nacio. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũgũtũharĩrĩirie nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ kũgerera kũrĩ maũndũ marĩa twĩkaga na marĩa tũkoragwo tũrĩ namo. Kũrĩ mathĩna mamwe marĩa twĩgĩragĩrĩra ti tondũ nĩ twaciarirwo namo, kana ona akorwo aciari aitũ nĩ marĩ na mathĩna mamwe tũgekora nĩ twetwarĩrĩria mathĩna-inĩ macio no nĩ tũngĩahotire kwĩmenyerera. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũririkania ũhoro wa kũrĩaga na kũheaga mĩĩrĩ itũ kĩrĩa kĩbatarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu Mwathani ona tũkĩharĩria gũthiĩ nja nĩgetha tũthiĩ tũkarorwo ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩhana, kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi mũrango wa 4 na kamwari ga 16 ũtwĩrire tũtikae gwĩtanga ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ kũrĩ resort iria tũngĩrwo ciĩgiĩ mĩĩrĩ itũ. Mwathani ũteithie ngoro citũ kwaga kũmaka na kwaga gwĩtigĩra, nĩ tondũ rĩu nĩ harĩ na mwĩhoko na nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na tondũ ũratwĩrire wee wĩ Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Ĩtĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkũigua na tũkuona kuma kũrĩ mandagĩtarĩ, ngoro citũ ciume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ irĩ na thayũ na irĩ na gĩkeno. Andũ aya Mwathani nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa aciari arĩa maracokia ciana ciao cukuru irĩ cia primary kana secondary, ona kũrĩ ciana citũ cia college and especially arĩa mararĩkirie form 4 mwaka ũcio ũrathirire na nĩ meharĩirie kũjoin university na college kuma mũthenya wa rũciũ. Ciana ici ciothe citũ nĩ twacineana moko-inĩ maku Baba, na nĩgetha wĩtĩkĩre magĩcoka thukuru tamu ĩno ya gatatũ, ũmagitĩre na ũmamenyerere magĩthiĩ na mĩtoka kiumia gĩkĩ ona tamu ĩno ĩrĩ yothe. Twahoya ũgitĩri na ũmenyereri wa ciana icio citũ, ũmaikarie arĩa mathomaga thukuru cia gũkoma na arĩa mainũkaga oro mũthenya. Mwathani ũtũmage oro rĩrĩa mainũka na matwamona tũkagĩa na mweke wa gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũririkana citũ iria ciĩtainwo na ithuĩ na imwe nĩ ireharĩria nĩ ũndũ wa gwĩka kĩgeranio kĩa form 4 ona nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩa KPSEA. Ciana ici nĩ twaineana moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha rĩu marathiĩ nĩgetha mathiĩ makeharĩrie nĩ ũndũ wa kĩgeranio. Mwathani wĩtĩkĩre kũmagitĩra na kũmamenyerera, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũririkania, na ũmahe kũririkana ũhoro wa kĩrĩa mathomete na mathomithĩtio, na rĩrĩa ihinda rĩgakinya rĩao rĩa gwĩka igeranio Ithe witũ wa igũrũ makaneka ta ũrĩa ithuĩ twĩrirĩirie na ũrĩa twanamahoera. Na tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani gĩtwĩraga ciana citũ itigakorwo irĩ cia mũthia no nĩ igatongoria thĩinĩ wa kĩgeranio. Mwathani twaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Kũrĩ aciari arĩa marathĩnĩka nĩ ũndũ wa mbeca cia gũcokia ciana cukuru kiumia gĩkĩ, Mwathani we mwene betha na thahabu, ĩtĩkĩra kũhe andũ aya kĩrĩa mabatarĩtio nĩkĩo. Ũtũragitĩre na Mwathani na ũtũrathime kiumia gĩkĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, tũgĩikara ihinda rĩera rĩragarũrũka, rĩmwe gũgakorwo kwĩna heho, rĩmwe gũgakorwo kwĩna ũrugarĩ.
Mwathani witikira kugitira na kumenyerera miri itu. Na wona twarikiriria gitirivo giki ithe witu wa iguru, no turi gucokeria ngatho na tukwira ni wega. Uturathime na utwike wega na utume tuture thiini wa wendo na muvango waku. Na riu Mwathani ututongorie maundu-ini maitu mothe na utugi waku mwega, na ututwarage hingo ciothe na uteithio waku, nigetha mawira-ini maitu mothe maria tukwambiriria na maria twikaga tukarikia twi thiini waku. Tutumage ritwa riaku riamure rigocagwo ni undu wamo, na thutha wa uguo na undu wa tha ciaku tukona muoyo utagathira, naguo horeri wake Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mutumenyete Ngai ona mumwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witu Jesu Kristo, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Rĩu twathiĩ harĩa nja, no ũthiĩ metha-inĩ ya gũthimwo stress, no ũthiĩ metha-inĩ ya gũthimwo thakame. Nĩ wega kũmenya thakame yaku nĩ ĩrĩkũ. Twĩna thibitarĩ nyingĩ harĩa nja, wathiĩ nĩ ũkũmenya nĩ ĩrĩkũ. Hena Avenue, hena AR, hena Equity Afya, hena Love, ciothe irĩ harĩa nja. Koguo it is yours for the asking. Harĩa ũkwenda ũthiĩ ũingĩre, na angĩkorwo ndũkwenda ciothe no wone ndagĩtarĩ na nake no egũgũteithia. Ngai amũrathime, mũgĩe na wiki njega. Bwana awabariki. Tũrũgame na igũrũ. Muona mathĩna kaingĩ, tigai gwĩtigĩra ona kana mogwati, tondũ Jesu arĩ hamwe na ithuĩ. Muona mathĩna kaingĩ, ona ningĩ mogwati, inyuĩ Akristiano ũmĩrĩriai ngoro, tigai kũigua